Andũ arĩa maikaraga na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩrĩire kũrũmbũywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũrigitani na gĩthomo gũtigĩrĩra matinatangĩka. Nĩguo gũkinyanĩria ũtungata mwega kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩheana wheelchairs hamwe na indo ingĩ, gavana Waigũrũ akiuga muoroto nĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Kama kaunti ya Kirinyaga nasema tuko committed kwa kupromote diversity, equity na inclusivity and ensuring that no part of society is left behind, hakuna ambaye anawachwa nyuma, na tuna recognize ya kwamba kuna challenges tofauti na sio kupeana tu vifaa, lakini kuna maneno mengine kama ya masomo na mengineo. Kwa hivyo tunashirikiana na department zote na tunataka kusaidia sana watu wetu. Minister wa Jeda na mbeũ njĩthĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Millicent Nyawĩra Ngarĩ augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩthundũrĩte tabarĩra itiganĩte cia kũguna andũ arĩa marĩ na mawathe, na ũguo gũtirĩ wagĩrĩire gũkorwo mũkĩra-inĩ wa barabara akĩhoya mbeca. Andũ mabange manyitane ikundi ũrĩa moya-inĩ mwoka tukarora na mũregister na national government tondu ni ebanaga certificates cia ikundi na ithui mwoka tukamũregister na county tukamenya gwĩ gikundi ta kiu mwoka na certificate icio tukamenya gĩkĩ nĩ gikundi harari na no kĩbeo mbeca cia thirikari sawa sawa. Sharon Wangeci nĩ ũmwe wa aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na thĩna wa cerebral palsy na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera nĩ kĩondo rita harĩ ũreri wa ciana ici, mamwe mamo arĩ kwambatĩrio gwa thogora wa diaper iria mahũthagĩra. Mwana ũcio maita mingi nĩ ũkoraga nĩ ara depend on diapers almost throughout their life, na ũngĩtaratara rĩu kwamba kuna momena adult, kuna momena ciana nene na diaper icio nĩ expensive, maita mingi ciana icio nikoragwo na conversions na ndawa medication of conversions are very expensive tondu nyingi ni naitendwe kwoguo per day ni ugukora muciari ni arabuthira more than 500 shillings kugura ndawa icio na ucoke ongerere pampa bado ciana cia cerebral palsy. Aciari aya nĩ macakaĩte kwaga gwa thukuru wa ciana ici kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makoretwo makĩhinyario gũtwara ciana ici kaunti-inĩ ingĩ hamwe na goro wa ũtungata wa ũrigitani, kuona ndawa iria mahũthagĩra mwanangi ng'athara irĩ na goro. Atongoria mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga nĩ meranĩire kũhĩtũkia mawatho marĩa mekũguna andũ arĩa maikaraga na mawathe, ĩndĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia nĩguo magatambũrĩkana. Tũga kũ matũũrĩ-inĩ nĩguo kũmũtarĩria ũrĩa mbeca icio mũngĩoya nĩ igacokagio atĩa nĩguo ninyi mũhote kũmũteithia. Tumalize hiyo issue katika bunge, alafu ikuwe assented, ikuwe sheria. Sasa sisi watu wa ulemavu tufaidike, itakuwa sheria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.